Geithĩka o harĩa hothe ũrĩ na ngũnyite ũgeni o rĩngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na ndereti cia mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũrarora ũhoro wa ũrĩmi na nĩ ũrĩmi wĩna umithio. Imwe cia indo iria ciatongetie aciari aitũ na iria ciatũthomithirie na ciatũmire aciari aitũ maikare wega nĩ indo ta macani, beniko na kahũa na rĩu ndaigua nĩ kuongererekete maca nĩ kuongererekete avocado na gũkongerereka ngandania. Kũu kwĩna indo cia kwendio nĩ andũ marĩ aingĩ hamwe na nĩcio tũngĩta cash crop kana tũkauga kĩu nĩkĩo andũ aingĩ marehoka gĩa kũmahe ũteithio wao kana gĩa kũmahe ũboco wao. No rĩu andũ arĩa mahandaga macani nĩ gũkaya marakaya tondũ bonathi ĩragũire thĩ na makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 30%, ũndũ ũrĩa ũrarakĩte arĩmi aingĩ mũno. Ũmwe wao twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio na nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra ndereti ĩyo ya macani kuma rĩrĩa anjirie kũmarĩma mĩaka mĩingĩ mĩthiangu. Reke twambe nyite ũgeni, etagwo Wambũgũ wa Nyamũ. Wambũgũ wa Nyamũ wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ĩĩ. Gĩthĩnji. Ndũkĩrĩ o kuo? Ndĩ o kuo. Ĩĩ. Ha marĩtwa njĩtagwo Wambũgũ wa Nyamũ arĩa matanjũĩ. Ĩĩ. Na gwitũ nĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Ĩĩ. Ndĩ mũrĩmi wa macani gĩthĩi kĩa Iriainĩ. Center IR 013 Kĩriinĩ. Ĩĩ. Na macani makwa ti mogai. Makwa nĩ ndehandĩire 2005. O nĩ kũhanda Na ngĩhanda wahandire? clone. Makwa nĩ ma kwĩhandĩra. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ndahandaga nĩ marĩ mbia. No macani marĩa ndahandire thaa ici nĩ ndanyihanyihirie makĩnyihanyiha. Tondũ ũkĩhanda wahandĩte ta maigana atĩa? Ndahandĩte itina 5000, Ehe. rĩu ngoragwo na itina 800. Ici 100 200 ciathire kũ? Nĩ niĩ ndanyihirie ngĩkĩra indo ingĩ kũu mũgũnda. Tondũ rĩrĩa mbeca ciambĩrĩria kũnyiha ndonire handũ ha kũmamunya me mothe ngĩtigwo na tũnini ngĩka gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo diversification. Na ingĩra arĩmi mũndũ ti kũmunya amunyaga ekaga diversification. Ũgatinia hanini ũkahanda kĩndũ kĩngĩ. Ona kũu thĩinĩ no ũhande indo Macani ingĩ. ngĩonaga Icio nĩ- matinganĩte gũtikũraga kĩndũ Icio kĩngĩ. nĩ tũkwaria nĩ ikũraga. Eh. Nĩ makũraga tu nĩ tũkwaria icio. Nĩ wega mũno. Rĩu rĩ, reke ngwanjĩrĩrie, reke nĩ niĩ ngũkwanjĩrĩria. Kwĩna mawatho maingĩ mũno mendekithĩtio, ũkaigua anga nĩ gwathondekwo task force, anga nĩ gwekwo atĩa. Ta twanjĩrĩrie, ta anjia kĩondo gĩkĩ, ta kĩambe, ta amba kĩondo. Reke twĩke atĩrĩrĩ, ndĩ nacio haha ciothe, ndĩ no harĩ kaũndũ ngwamba kuga, tondũ nĩ twathomire, ithuĩ ogo witũ ndũĩ nĩ wa thukuru, na mbũgũ citũ nĩ cia karamu. No mbere ya tũke na kahũa na macani rĩ, reke tũrore ngerekano. Tuoe mbũgũ ya mbere ĩno, tuge nĩ iria. Iria. Mũrĩmi wa iria rĩ, ng'ombe nĩ yake. Akama rĩ, no enderie neighbor, no endie mũkawa, no endie ndĩri, Ona no anyue. Ona no anyue. Ona no arinde rĩtuĩke yogati, kana arĩmatie arĩendie rĩrĩ mara. Rĩrĩa kwarĩ KCC ĩika rĩ, arĩmi nĩ magiĩkaga mũno tondũ nĩ aiguaga nginya iria nĩ rĩracokire rĩetagwo mathacĩ tũkarĩita. No rĩrĩa KCC yathire ĩkĩhana ta yahuĩrĩra gũgĩũka kambuni ĩngĩ ya Brookside, Limuru Fresha Dairy, gwitũ kwanja Gĩthũngũri, tũgĩtaga icio Fresha. ciothe rĩ nĩ ciaingĩhire mũno. Koguo ũmũthĩ ũyũ mũrĩmi wa iria rĩ, angĩigua athiĩ Brookside ndĩramũhe mbei njega kana KCC rĩ, nĩ athiaga Wakulima Dairy Nyĩrĩ, kana agoka gĩthĩi kĩu kĩragĩthondekirwo Mũrang'a gĩtagwo iria, kana akendia Gĩthũngũri. Kana ta gwitũ Nyĩrĩ rĩ, maumaga nginya Nyahururu angĩ metagwo Nyara. Koguo mũrĩmi iria rĩake rĩ, aya mamũgũrĩra ũru rĩ, nĩ arĩ kũngĩ angĩendia, na marema agatwara nduka, Ĩyo nĩ iria. rĩkagũrwo Ĩyo nĩ rĩkagũrwo mbũgũ rĩ ya nduka. iria. Na ũmenye iria nĩrĩo the most sensitive harĩ irio iria tũrĩaga, nĩyo kĩndũ kĩrĩa very sensitive tondũ nĩ kĩnyitagwo nĩ bacteria. Na gũthũka na ihenya. No, na gũthũka na ihenya. No thaa ici mũrĩmi ndararĩra. We wagũithia, ngathiĩ gũkũ kũngĩ. Ĩyo nĩ mbũgũ ya iria. Ĩyo nĩ ya iria. Tũke avocado. Mbũgũ ya mĩkorobia. Niĩ 1991 nĩ ndendagia avocado kuma Gatanga, nĩ ndatwaragĩra exporters Nairobi. 1997 nĩ ndagũraga, hĩndĩ ĩyo ndarĩ Embu nĩ ndagũraga avocado Njũkĩri, nga supply exporters Nairobi. Avocado, niĩ gwakwa ndĩna itina cia avocado ciakwa ndĩhandĩire. Na niĩ avocado yakwa nyendagia ciringi ikũmi. Nĩ ndĩ makandamia itina 130 ndĩhandĩire. Niĩ nditwaraga thoko, makwa magũragĩrwo mũgũnda. Na ciakwa avocado igũragĩrwo mũgũnda. Nĩ twanyitana hau? Ĩyo nĩ mbũgũ yake? Wanjĩra ĩyo nĩ mbũgũ yake rĩrĩa Ĩyo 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 Nĩ avocado. Ĩyo ĩyo nĩ twatana nĩ avocado nĩ twarĩkia. Ngwĩre atĩrĩrĩ, muoroto wakwa harĩ ũteti ũyũ wothe tũrathaka, na ndairwo nĩndĩraheirwo ngerenwa rĩu njugage nĩndĩrathamaka. Harĩ gũthamaka ũguo tũrathamaka, muoroto wakwa nĩ atĩ mũrĩmi wa kahũa na macani agũragĩrwo kahũa gake mũgũnda na agũragĩrwo macani mũgũnda. Is it possible? No kũhoteke? Ĩĩ no kũhoteke. How? Ngũkũhe ngerekano ĩmwe. Kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ rĩ, na nĩndaheanĩte rũgano rũu rũngĩ rĩ, nĩndathire handũ hetagwo Kĩrĩma Magutu, Mathĩra constituency kũrĩa Nyĩrĩ. Ndathiĩ Mathĩra ndĩ bara-inĩ rĩ, ngĩkora pick up ĩkĩgũra macani bara-inĩ. Ndakora nĩndarũgamirie ngari, no tondũ gĩkari gĩakwa nĩ kĩnene rĩ, manyona nĩ mambire kũra. No mora ngĩrũgamia ngari, ngĩmera mũtikore. Ngĩta mũthuri ũmwe, nĩ morire biũ, no he mũthuri wĩtagwo wa mũtitũ. Wa area ĩyo ngĩmwĩta mũthuri mũrata wakwa warĩ Tea Buying Center chairman, ngĩmũria, andũ aya rĩ marendia macani barabara nĩkĩ na marenderia pick-up nĩkĩ? Akĩnjĩra nĩ ngũkũhe riboti. Niĩ akĩnjĩtire ngĩcemania na athuri aigana ũna, ngĩmũria, tondũ mwĩna factory ya Haragati rĩ, mũrendia macani bara nĩkĩ? Mandarĩire ũũ ma hĩndĩ ĩyo mwaka ũcio rĩ, macani nĩ makinyire last year macani tũtiragĩkinyĩtie ciringi 56. Koguo irarĩ mbica nĩ Ĩ, irarĩ njega, gwatarĩire 16 na ici ingĩ twakĩhetwo nĩ ciakinyire 50 60. Makĩnjĩra reke tũgwĩkĩre ithabu. KTDA rĩ ĩnjĩraga ndue merĩ na mũrũri, macio merĩ na mũrũri ĩhĩte mbeca nyingĩ mũno, ciringi mĩrongo igana tandatũ. Macio mangĩ nduaga ngate kana ngathura ngate ndathiĩ buying center. No ũyũ ũrauma Mĩrũ rĩ, oka atũgũrĩra merĩ na mũrũri, aragũra 60 ta KTDA, agacoka ihuti rĩa gatatũ na rĩa kana na rĩa gatano rĩ ndateaga, akanjĩra nĩ akũngũrĩra. Koguo gĩtina gĩkĩ kĩmwe rĩ, KTDA kĩhe ciringi 60 rĩ, ũyũ wa Mĩrũ rĩ arahe 120. Ngũtwara KTDA kana ngwenderia Ngwenderia ũyũ broker. Ũrangũrĩra gwakwa mũgũnda na arangũrĩra 120, ti broker, nĩ processor mũhe marũa. Nĩ ũrĩa hakiri ciakwa ciokire ngĩtarania ithabu rĩu tume hau, nĩ ndathire handũ hetagwo Kĩrĩmũkũyũ Mathĩra. Reke tu heane reference Ĩĩ, ya heana Mathĩra. tondũ nĩkuo ũkuhĩrĩirie. Tondũ nĩkuo kwĩna mathĩna maingĩ mũno ma kahũa na macani. Reke twarie ma. Ĩĩ. Na rĩu Nyĩrĩ mũno. Ũmũthĩ ngwĩrie ti ũteti, nĩ gũthamaka. Nĩ ndakorire andũ makĩhũkũ kahũa haha njĩra ya Kĩrĩmũkũyũ. Ngĩmũria, mũrahũkũ kahũa nĩkĩ? Ndigĩona ũndũ mũgeni. Kwendia mũkohoro. Ĩĩ. Makĩnjĩra rĩu rĩ, kahũa gatwatwara factory rĩ, tũikaraga mwaka tũtimenyaga mbeca iria tũkarĩhwo. Wanyita no gaka ndenderia mũndũ ũyũ anenderia kĩrĩa anengeria, twaumanwo rĩ, tũbeca tũu ngũthũkũma rĩ, niĩ nĩ ngũrĩa na nĩ twakwa na nĩ kĩrĩa njũ Njũĩ. Ũmũthĩ ũyũ mũrĩmi wa iria rĩ, agĩkama ng'ombe yake nĩoĩ iria nĩ ciringi 50, akorwo nĩ agũtwara nduka nĩoĩ nĩ ciringi 35, akorwo nĩ agũtwara kũrĩ ndĩri fulani. No reke heane example ya Nyĩrĩ tondũ nĩkuo ngĩikaraga. Amenya nĩ agũthiĩ wa Wakulima, nĩ amenya bei ĩrĩa kũheo kwa Brookside, nĩ oĩ bei KCC, nĩ oĩ icio ciothe magũraga kũu, nĩ oĩ bei. Koguo agĩkama ng'ombe yake rĩ, nĩ oĩ bei ĩrĩa akagũrĩrwo. Mũrĩmi wa kahũa atuaga kahũa, agatua kahũa, akarũnge, agatungata kahũa gake, ndoĩ akagũrĩrwo mbia cigana na ndoĩ akarĩhwo rĩ. Ona rĩmwe arĩhagwo na bahati. Ta rĩu kahũa ka last year kararĩhagwo nginya mweri wa kanana. Ũke mũrĩmi wa macani. Mũrĩmi wa macani nĩ kũrĩ hĩndĩ arĩ mwĩhoko, nĩ amenyaga macani maya makwa ndatua nĩ ngona ciringi 50 kana nĩ ngona ciringi 60. Ũmũthĩ ũyũ ndamenyaga, okagĩra agakora mbei atarĩ eka atĩa. Atarĩ oya. Atarĩ oya. Mathĩna nĩ marĩtio maingĩ, tũtige rĩu kwaria ũhoro wa mathĩna. 2014 ĩno crisis tiyo ya mbere ya macani. Nĩ kwaumire crisis ya macani. 2014. Ĩĩ, na tũkĩnegena mũno na Uhuru agĩthondeka, akiuga gũthondekwo gakamĩtĩ, na nĩ gwathondekirwo kadogo kamĩtĩ gatongoragio nĩ Cheruiyot. Cheruiyot. Ad hoc committee. Ĩĩ. Ĩĩ, ndirikanaga arĩ kĩ wetagwo Cheruiyot. Ĩĩ. Athondeka ad hoc committee rĩ, nĩ mokire na kĩndũ twĩtaga tea draft, tea regulation, tea industry regulation bill 2015, na nĩcio ici. Ici ti ciakwa, nĩ cia tea directorate, tondũ ndĩracokire ikĩrutwo nĩ tea directorate. No marĩkia gũthondeka ici regulation rĩ, ciarĩ njega mũno tondũ nĩ cia control, nĩ cionanagia ũrĩa kahũ macani mabataire kũmanĩnjwo nginya makinye mũico. No harĩ o maũndũ merĩ tu ngũkwĩra marĩ na mahĩtia, no yarĩ njega ĩno. No rĩrĩ, twarĩkia kũmĩthondeka ĩno, na nĩo mathondekire tea directorate na ad hoc committee rĩ, handũ ha gũtwara ĩno mbunge rĩ, maratwarire Tea Bill 2018. Nĩyo ngwendaga Ĩyo. kũũria ũhoro wayo, nĩyo We no nĩ ũthome bill. nini ndĩmĩũria Ĩĩ, yugĩte. nĩ ndĩronire No maũndũ Tea maingĩ Bill mũno. nĩ ĩratwĩra atĩrĩrĩ, na ĩrĩ Senate thaa ici, nĩ ĩrĩ National Assembly, ĩrenda gũthondeka Tea Regulatory Authority. Authority nĩ kuga atĩa? Ta tũtige- Authority ĩ. rĩ, nĩ body ya thirikari Ĩ. ya kũregulate ũrĩa maũndũ marekĩka. Koguo thirikari nĩ Ta rĩu ĩrenda macani kũrũgamĩrĩra. tene rĩ, KTDA ĩtagwo Kenya Tea Development Authority, no rĩrĩa yacenjirie Kima Authority ĩgĩtwo Kenya Tea Development Agency, ĩgĩcokeria arĩmi. Rĩu marenda gũtũcokia harĩa twarĩ, ũhoro wa authority. Authority. Au nĩho bill ĩno ĩrenda Haya, gũcokia. ta njĩra haha ũrĩa haraiga. The headquarters of the authority shall be headquartered in Kericho County. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ gũkonia ũrĩa shallow bill ĩyo ĩrĩ, tondũ wenda kũnjĩra mũrĩmi wa Nyambene arĩthiaga headquarter Kericho? Ti ranyita ĩno authority marenda gũthondeka rĩ, nĩ yake ĩrathondekwo? Na already twĩna kĩndũ gĩtagwo AFA, Agriculture and Food Authority. Tũrathondeka authority ĩngĩ yake? Rĩu rĩ, mathĩna ma mũrĩmi wa macani rĩ, nĩ bei. Atĩ nĩ be Nĩ bei. Nĩ bei. Marĩmi ma mũrĩmi wa kahũa na macani nĩ bei. Nĩ gũkũhe karũgano kanini. Bei ya mũrĩmi wa macani ĩkagĩra atĩa? Nĩ gũkũhe karũgano kanini. Tene tũrĩ anini rĩ, thonda ĩrĩa yanyuagwo mũno gũkũ yetagwo Pepsi, na nĩyo yarĩ ngumo mũno thĩ yothe, ti Coca-Cola. Na Coca-Cola yatũraga ĩrũaga na Pepsi, marũaga marũaga marũaga. No mũthenya ũmwe andũ a Coca-Cola nĩ maikarire thĩ makĩyũria atĩrĩrĩ, ĩ mbara itũ nĩ Pepsi ĩ Kana nĩ kĩ kĩngĩ? Magĩkira, magĩtarania, makĩmenya atĩrĩrĩ, mbara itũ ti Pepsi. Tũtigane na Pepsi, twoe thonda ĩno itũ, tũmĩtware icagi-inĩ, ĩkuhĩrĩrie mũnyui. Ĩgĩthondeka mabiriji marĩ ma betũrũ, nĩ wamakorire? Ndegũtarĩ thitima, magĩtwarwo icagi-inĩ ka thonda ikĩihũra nduka. We wathiĩ wakoraga nduka ĩrĩa thonda ĩrĩa hehu nĩ ĩrĩkũ? Nĩ Coca-Cola. Koguo nĩyo wagũra. Wagũraga. Andũ makĩriganĩrwo nĩkĩ? Nĩ Pepsi. Namo macani maitũ rĩ, wenderia wa macani na processing ya macani, hau niho tũkwambĩrĩria. Niĩ ndĩrauga tũkorwo na soko huru, to liberalize processing ya majani na ya kahũa. Tucoke kidogo thutha. Kahũa tene rĩ, karĩ kĩndũ gĩtagwo KPCU. Kĩratũma ngwĩre ũguo nĩ tondũ rĩrĩ, kũrĩ andũ marauga tũrage KTDA, to disband. Tafadhali, tũraga KTDA nĩrĩo mũrĩmi akũrĩra. Hau nĩ ngũkwĩra gĩtũmi. Tũcoke thutha, nĩ twarĩ union yetagwo KPCU. Nĩ wega tũkarora history nĩgetha tũmenye future. Yetagwo KPCU. KPCU thĩ wayo rĩ, yarĩ nyamũ twetaga district union. District union thĩ yacio rĩ, nyamũ cietagwo society. Nyamũ ĩyo yarĩ njega tondũ nĩ yahotaga gũthondeka kahũa nginya mũico-inĩ. Gũgĩũka mũnene ũmwe nĩ akuire, wetagwo Mwangi, akĩmĩnyita ũrĩa KTDA ĩnyitĩtwo ũmũthĩ. KPCU ĩgĩkua, union ĩgĩkua. Ikĩrĩkia gũkua rĩ, mũrĩmi ndarĩ gwa gũtwara macani, kahũa gake. Koguo nĩyo kahũa kaharaganire na agĩteithĩrĩrio nĩ ũrĩa wagĩthamakaga hĩndĩ ĩyo kũharagania kahũa. Rĩu thutha-inĩ Kĩbakĩ oka rĩ, nĩo tũrageririe kuorganize kahũa, na nĩo karaumire ciringi 3, karahaica mbei. Haha rĩu tũke atĩrĩrĩ, nyendaga kwaria ũhoro wa kĩhonia tondũ nĩ twarĩtie mũno ũhoro wa mathĩna ma Mathĩna nĩ macani. maingĩ biũ na nĩkĩo ngwĩtire. Twarie ũhoro wa kĩhonia. Ona twaga kũrĩkia by the way, Ndĩrenda rĩngĩ tũrĩkie. Nĩ tũgũkuhĩhia. Ndĩrenda twĩke liberalization ya kahũa na macani, na twambĩrĩrie na macani tondũ nĩmo marĩ igũrũ. Kahũa rĩ, tũrĩ na Coffee Crops Coffee Act General Regulation. Reke njuge cierĩ tondũ nĩcio ciĩ mathĩna cierĩ. Professor Keia, task force ya president nĩ ĩraumire, nĩ ĩroka na bill ĩno. Ĩno ti bill kwanza, rĩu nĩ act. Nĩ watho. Watho ũyũ rĩ, nĩ mwega mũno tigo maũndũ merĩ, na nomo me na macani, ũhoro wa processing na ũhoro wa wendia. Watho ũyũ nĩ mwega mũno tondũ nĩ ũregulatĩte maũndũ mothe. Ũkahĩtĩria haha wa mbere, ũkauga mũrĩmi no nginya enderie processor kahũa, na noguo watho wa macani ugĩte. Niĩ njugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha mũrĩmi akagĩa mbeca, ahote gũthondeka kahũa gake agĩe mbeca rĩ, twambe twĩtĩkĩrie mũrĩmi o toguo mũrĩmi wa iria kana mũrĩmi wa mbembe Angĩenda kana mũrĩmi gũtwara wa ndĩri kana avocado kũrĩa arenda kana gũtwara. Mũrĩmi wa makandamia makoragwo me make. Angĩenda kwenderia gĩthĩnji, angĩenda kwenderia wambũgũ wa nyamũ, nĩwe akwenderia. Na nĩguo sheria ĩno yaugĩte, ĩkauga atĩrĩrĩ, wendie macani kũu wendagia, wenda gũcenjia rĩ, ũkaheana notice ya thukũ 30, ũgatwara kũrĩa kũngĩ. Ingiuga yocha nĩ tweherie. Mũrĩmi wa macani rĩ, angĩkorwo kana wa kahũa nĩ agwĩtĩkĩrio atware kahũa kũrĩa gũthiĩ kwendia, nĩ arĩhotaga kuona mbei njega. No ũmũthĩ angĩtwara kũ? Ndarĩ gwa gũtwara. Nĩkĩ? Tondũ ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda kũhingũra biacara ya gũprocess kahũa kana macani rĩ, ũretio licenses nyingĩ mũno na authority nyingĩ mũno. Hau nĩ henda twambe twambĩrĩrie, twambe tweherie licenses ici ciothe. Tuogo twĩtĩkĩra mũrĩmi wa macani endie kũrĩa kwenda. Tũke processing, andũ metĩkĩrio mahingũre iganda cia gũprocess macani. Niĩ hingũre gĩakwa, we ũhingũre gwaku, o ũguo twekire na iria, o mũndũ angĩhingũra ciake ciake, kũgĩe na competition, nĩgetha akorwo nĩ macani macio kana iria rĩ, we wangũrĩra goro rĩ, ngathiĩ kwenderia ũrĩa wanyenderia raithi rĩ, ngathiĩ kwenderia ũrĩa wangũrĩra raithi rĩ, ngathiĩ kwenderia ũrĩa. Nĩ twarehe competition harĩ mwena wa kĩ wa growing. Tume hau license ici tũraheana nacio mwena wa marketing rĩ, nĩ tũtige gũ separate ũguo sheria ta ĩno ya kahũa yugĩte atĩ license ĩraheanwo ũũ, ĩno ĩraheanwo ũũ. Waheo marũa marĩa wetia rĩ, o ta ũrĩa ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda kũhingũra kĩganda kĩa iria rĩ, tiga tiga waheo license, ũrũka ũkarorwo nĩ kanjũ, ũkaheo license nĩ tea board, ũkagũra ũrĩa ũkwenda na ũkwendia ũrĩa ũkwenda. Twa liberalize marketing ya macani rĩ, atĩ macani maya niĩ ndaheo license, akorwo ndahingũraga cottage industry gakwa gũ process kahũa na macani, license ĩyo ĩkorwo ĩna maũndũ mothe, no export, no export, no ndware auction, no ndĩkendie kũrĩa kwenda kwendia. Wona tweka ũguo rĩ, nĩ tũkũhota kũruta kahũa gaka kuma auction na macani kuma auction, na tũtikũnina auction ciothe. We ta gĩthĩnji, tondũ ũrĩ mwanake mũgĩ, nĩ wagĩthomithirio nĩ thoguo na nyũka, no ũgĩthomithio nĩ rũrĩrĩ, tondũ thukuru ĩrĩa wathomire secondary yagĩakĩtwo nĩ thoguo, yakĩtwo nĩ rũrĩrĩ, wanyita? Tondũ nĩ wathomithirio rĩ, ũngĩthiĩ mtandao-inĩ wethe thoko kũrĩa ũkuona thoko rĩ, nĩ ũkũhota kũgũra kũrĩ process ũcio na ũkeyenderie. Ũmũthĩ ũyũ ũngĩona thoko ya macani kana kahũa mũrĩmo, we ũtue kwendia, ndũngĩenderio nĩ mũndũ, na ũngĩenderio ndũngĩka export tondũ gatingĩkĩra poti. Wona twathondeka thoko ĩyo ĩrĩ huru, atĩ nĩ twagĩa na No process ingĩ ngwenda no ndĩcarĩrie thoko kũrĩa ngwenda. We mũrĩmi rĩ, no wendie. Wendie kũrĩa ũkwenda. Na ni ndaheo license ya gũ-process rĩ, no process na no market kũrĩa ngwenda. Tũkũrehe competition. Twarehe competition kũrĩ industry rĩ, tũtikũnina auction na tũtikũnina KTDA. Koguo mũrĩmi ona KTDA factory nĩyo ĩramũgũrĩra wega rĩ, Agathiĩ kũu. Wiki ĩno agatwara kũu. Ona wiki ĩno ndanangũrĩra wega rĩ, agatwara kũ? Kwa, Kũrĩa. kwa process ũcio ũngĩ. Andũ makanjĩra irio ici nĩ igũkua, ngamĩra itigũkua, itigũkua, tondũ rĩrĩ, KCC nĩ yakuire. Twahingũra processors nyingĩ cia iria rĩ, ta rĩu ũngĩũka Nyĩrĩ taũni rĩ, twĩna cigana? Twĩna Kĩganjo hau, twĩna Brookside, twĩna ũngĩ ũrokĩra hau KIE ũreka pasteurization, twĩna ũmwe Mũkũrwe-inĩ, kũrĩ angĩ marahingũra Kĩeni hau, kĩrĩa-inĩ nĩ harĩ kũrĩ maumaga Nyandarũa. Competition ĩyo ya ũgũri rĩ, nĩyo ĩtũmĩte mũrĩmi wa iria rĩu andũ maracoka iria-inĩ. Tũngĩrehe a similar model ũguo ĩrĩ iria-inĩ, mũrĩmi wa macani na mũrĩmi wa kahũa nĩ akũgĩa nĩ akũgĩa mbeca. Tũke rĩu sheria, tondũ nĩho ngũkaga sheria. Watho. Ambunge, tigai gũtira mũkĩgwatia Uhuru. Uhuru nĩ etirie nĩ etirie kamĩtĩ ĩgĩũka na Crops Act. Yarĩkia gũka nayo rĩ, ti Uhuru ũhĩtũkagia sheria, amĩtwarire mbunge. Mũthiĩ mũrore sheria ĩno. Sheria ĩno ndakwĩra ti njũru, tigo harĩa ĩrangiria ũhoro wa ũkũria na wendia, ĩka restrict, ĩkauga no nginya ũkorwo wĩna malicense maingĩ nĩgetha ũhote gũkũria kahũa, no nginya ũkorwo wĩna malicense maingĩ nĩgetha ũhote kwendia. Sheria ĩno ya KEIA nĩ ĩcoketie kahũa kũrĩ county government. Sheria ĩno, licenses ciothe icokete kũrĩ county government tiga license ya wendia. Ingĩũria parliament, mũthiĩ icoke parliament, mũcenjie section ici. Tũtirĩ na mathaa nĩ gũcithoma, Njoroge, tondũ ciĩ haha part 4. Mũcenjie sheria ya marketing, wanyita, na ya processing, muge atĩ mũ liberalize marketing na processing, tondũ sheria ici nĩ ciugĩte ũrĩa mũndũ wothe arĩrutaga wĩra rĩ. Mwarĩkia kũ liberalize rĩ, dream ya Uhuru ya gũthondeka kahũa nĩ eka atĩa? Nĩ yagĩra. Mũcoke muoe tea bill ĩno ĩrarehirwo parliament, na muoyo ĩrarehirwo nĩ Odhiambo. Odhiambo umĩte Siaya, MP ũratwarĩte bill ya macani rĩ, nĩ wa Siaya, gũtikũragio macani. Gũtikũragio macani. Na mũmĩoe, mũcoke muoe task force report ya 2015 ĩrĩa yekirwo nĩ tea directorate na ad hoc committee ĩno yatongoretio nĩ Cheruiyot. Cheruiyot. Mũthiĩ mũcirore, mũrore section iria igũtũma tũhote wendia no processing wa kahũa wongerereke. Githĩnji twarĩkia kũhingũrĩra processing na management rĩ, atĩ niĩ no hingũre. Ta rĩu ngũhe example ĩngĩ rĩ, ngũkũhe ya mbembe rĩ, nĩ mathaa manyihire rĩ, niĩ ndathiaga mũtu mwaka wa 2008. 208. Nĩ ndarĩ gĩthĩi. Gĩthĩi gĩkĩ gĩakwa kamũtu rĩ, nĩkĩ ndabatarire nĩgetha hingũre gĩthĩi rĩ? Ndarĩkia gũthondeka macini ciakwa na ndioririe mũndũ. Ndarĩkia gũthondeka macini ciakwa rĩ, ndathire gwa KEBS. Ndathiĩ gwa KEBS rĩ, ngĩgũra standard cia mũtu, ngĩũka ngĩthondeka mũtu sample na standard iria bataire, ngĩtwara KEBS. Magĩũka gwakwa, makĩrora factory yakwa, makĩona nĩ cete wega. Ngĩthiĩ gwa county government, ngĩta mũndũ wa public health, agĩũka akĩrora atĩ ũrĩa guothe njakĩte nginya building yakwa nĩ ĩramiti standard cia health. Ndarĩkia ũguo, KEBS ĩkĩhe marũa, ĩkĩnjĩra mũtu wakwa nĩ mwega. Nake mũndũ wa public health arĩkia kũrora nyũmba, ngĩthiĩ gwa county government, ngĩheo single permit, ngĩambĩrĩria gũthĩa mũtu. Ndambia gũthĩa mũtu, ndierirwo kũrĩa ngwendia. Ndendagia Isiolo, ũrĩa ũngĩ ngendia Nyĩrĩ, ũrĩa ũngĩ ngarehe Gĩthũrai na ngonia. Na ũkarĩo gwaku bado. Ĩĩ, na niĩ ndieragwo kũrĩa ngũgũra mbembe. Nĩ ndathiaga wĩyũmĩrĩrie, nĩ ndathiaga Kĩambogo na Ikuru, nĩ ndathiaga nginya Eldoret, nginya Kitale, ngegũrĩra mbembe ngerehera. Na nĩkĩonaga mũrĩmi wa mbembe ndarĩ na thĩna. Nĩkĩ? To mũrĩmi wa mbembe no nginya tũheanage ngerekano rĩ, agĩkũria mbembe ciake nĩoĩ cereals nĩ ĩkagũra ciringi 3,000, na ĩngĩgũithia hanini rĩ, tiga cereals rĩ, nĩũĩ nĩ ĩkenderia mira. Reke tũteithanie na ngerekano, nĩũĩ nĩ ĩkenderia mi. Koguo mũrĩmi wa mbembe ona akĩnegena rĩ, mbei yake ĩngĩgwa hanini ya cereal, anegenaga nĩgetha yongererwo mbei. Mũrĩmi wa macani anegena, anegenagĩra ũ? No athire KTDA peke yake, no KTDA peke yake tena kĩndũ ndagĩka igĩrĩ ithatũ. Reke ngwĩre ũhoro wa KTDA. Andũ aitũ, tũtikorage KTDA, na mũndũ wothe ũrauga tũrage KTDA nĩ ahĩtĩtie mũno. Tũngĩũraga KTDA, ngwĩre nĩ tũkũnina macani. KTDA nĩ yaũ? KTDA ĩũnĩtwo nĩ mũrĩmi, ti ya thirikari. Aca. Ĩũnĩtwo nĩ factory ciake. Ĩragĩtwo authority. Rĩu nĩ agency, nĩ agency rĩu nĩ agency. Ĩũnĩtwo nĩ arĩmi, nĩo macagũraga madirector. No KTDA rĩ, ti private company. Kambuni yothe yanakĩria shareholders 50 nĩ public company, na nĩkĩo ta rĩu kĩama gitũ kĩa Democratic Party tũraugire ĩkwo auditing, tũmenye ũhoro wa pool account. Mbeca icio cigagwo pool account. Nĩkĩ kĩratũma ithĩi ciothe cigĩrwo mbeca pool account? Tondũ gĩthĩi nĩ independent rĩ, tũrenda o gĩthĩi gĩkorwo na account yayo nĩgetha tũkoragia madirector marĩa twacagũrire kĩũria. Tũrenda gwĩkwo auditing ya project. Ta rĩu mbeca icio ciorire Imperial, reke ndige kũgweta bengi, ciorire bengi igĩrĩ, 6 bilioni. Ta rĩu gwitũ zone 4 twĩna ruo, twokire tũgĩthondekerwo hydroelectric plant. Ĩyo twathondekeirwo rĩ, ndĩekĩtwo environmental impact assessment, yokire gĩkuo nĩ tĩri ĩgĩthiĩ. Arĩmi a zone 4 kũrĩa ndĩ tũrarĩha 1.6 billion nĩ power Kĩndũ plant hatarĩ. ĩtararuta wĩra tondũ ndĩarutire wĩra. Nĩkĩo tũrauga gwĩkwo auditing, arĩa marĩ na plant ĩyo na mbeca icio mambe marĩhio, arĩa matwarire mbeca bengi ici ciragwa mambe marĩhio. Nanyita wona mamba marĩhio rĩ, na auditing yekwo rĩ, tũcoke tũingĩre IATA kũrĩa macani mendagĩrio, East African Tea Traders Association, tondũ gũkoragwo na mburuka 12, anga nĩ marongereirie mecirahinga 13, na gũtirĩ kũndũ kũngĩ ũngĩenderia macani Kenya Tiga kũu. Tiga kũu. No ũngĩtĩkĩrio No wĩke- wĩcarĩrie thoko. Ona ũmũthĩ ũyũ ũngĩenda kwendia macani ũtarĩ member wa IATA, East African Tea Traders Association, ndũngĩendia macani. Na no nginya ũkorwo na mbia nyingĩ nĩgetha ũhote kũingĩra hau. Nĩkĩ niĩ Gĩthĩnji ndarĩ license ya gũpaki macani 1998 na ndarĩ member wa IATA, paka member 1998 nĩ ndahetwo license. Liberalization yokire 1996 na ndahingire nĩ kũgera kũrega kwenderio macani nĩ ithĩi cia KTDA. Ngĩona rĩu atĩ rĩu ndĩ Nyĩrĩ no thire Mombatha kũgũra macani. Nĩkwenda kwĩra briefly tũmathĩna tũrĩa twĩho. IATA nayo tũrenda ĩkwo auditing, nĩkĩ kĩratũma ũngĩrora bei ya PF1 ũrĩa ndagũraga macani 1990 1998 noguo PF1 ĩrendio ũmũthĩ. Mĩaka ya Ndakwĩra na ma. 20. The figures are there, ndũthiĩ ũingĩre auction. Nĩngũthiĩ nĩngũrora. PF1 twamĩgũraga between 2.2 and 2.4 1998, ũmũthĩ ũyũ ĩra range between 1.9 and 2.5. Mĩaka igana kuma 20. 1999, 20 years later, turenda gwĩkwo auditing nĩkĩ price cycle ĩtaracenjia. No tũ tũrauga tũrage KTDA na maũndũ maya mothe megwĩkwo nũ tũtige kwĩgwatia president. President nĩ athondekire task force, nyamũ ici igĩthiĩ parliament. Senators, ambunge aitũ, mwambe mũrore ndeto ĩyo. Nayo tũka gũkũ akorwo nĩ kahũa rĩ, sheria ĩno ya Kenya Coffee Act ĩhete county government a lot of power. County government itige kwĩgwatia ũhoro wa national government. Rĩu moke county assembly citũ cithondeke laws based on this Coffee Act, ci liberalize processing na marketing. Koguo magavana mũtige kũgamba hũ sheria nĩ mũrareheirwo no Nĩ mbunge. Nĩ mbunge. Na tarĩu nĩndĩrakenio mũno nĩ gavana wa Murang'a, nĩ arathire igoti-inĩ arauga egũkwo auditing ithĩi cia Murang'a peke yake. Nake gavana aengi aitũ rĩ, matongoretio nĩ wa gwitũ Nyĩrĩ rĩ, tiga gũkira, onawe thiĩ igoti-inĩ o ũguo acio angĩ mareka we. Marerutanĩria. Tondũ wendi witũ at the end of the day nĩ mũrĩmi agũrĩrwo macani na kahũa mũgũ Mũgũnda. Na tũngĩbuata icio cia liberalization, mũrĩmi arĩkoragwo ta ũrĩa andũ a mĩciri mekagwo, agacainithio contract nĩ mũndũ, akerwo ngakũgũrĩra ciringi 100, na ndakũgũrĩra 100 rĩ, nĩ ngũkũhe ndawa ciothe Ndũkenderie na mũndũ ũngĩ. ũrĩkaga ũũ. Ũguo tũguo mĩciri ĩrekwo nĩguo tũrenda kahũa na macani me. Thank you. Icio nĩcio ciaca iria tũrahũra. Asante. No tũgũgwĩta rĩngĩ tondũ tũtina ndamenya tũtinarĩkia nĩ kwanjĩra twenja nĩ kwanjĩrĩria twambĩrĩria ũhoro ũcio wa macani. Kamau wĩna kĩũria hiko wa mbũgũ tondũ thaa ithiĩte mũno. Ithaa rĩtingĩtwĩtĩkĩria. Ĩĩ, mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, ũka ũka Waihũra nĩgetha tũrĩkie Waihũra no Ndarĩ ndathondeke. Ndarĩ arathondekwo. Waihũra kũmuona aingĩra gũkũ rĩ, ũkamenya nĩ oka nĩ ũndũ wa kĩmũrĩ. Na aingĩra rĩ, nginya mwĩroreri nĩ aiguaga na nĩ amenyaga Nĩ gũke. Nĩ gũke. Thank you mũno wa mbũgũ wa nyamũ. Asante sana na wacoka Nyĩrĩ ũmageithie mũno na ũthiĩ na mbere na gũthamaka. Thank you. Asante sana. Ũcio ti manake etagwo Wambũgũ Nyamũ, nĩ mũrĩmi na tũkũroraga ũhoro wa siasa, ũteti na nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ thĩinĩ wa sector ya macani. Na tondũ tũtinarĩkia no ngwĩta Wambũgũ wa Nyamũ kiumia gĩũkĩte nĩgetha tũrĩkĩrĩrie ndereti ĩyo ĩgiĩ ũhoro ũcio wa macani na mawatho macio merũ marendekithio na nĩ atĩa tũngĩka na nĩ atĩa a maitũ megĩka, tondũ ti kũmunya kũmunya twĩrwo ti solution na kweheria KTDA ti solution, tũgũcaria solution thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, Ngai enda mpaka kesho. Thank you mũno. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, njamba ya wĩra nĩyo ĩraingĩra. Etagwo Ndĩritũ wa Ihũra, nĩ wa kuma Kĩeni kũrĩa Nyĩrĩ. Nĩ agũka nake atindĩke hau hangĩ tabarĩra-inĩ ya kĩmũrĩ. Kĩndũ thũire no mehemehe.